mwena ucio gwiraga gutiri undu mwega ta andu makire kariko ni andu acio no mahota gutwarana no matari kariko matingihota gugitwarana. Umuthe ni Friday o ta mutugo umuthe ni muthenya wa kwifarita etagwo kwifarita Friday twina DJ Giant 254 ano waigwa kihuti uguo na ni joy ni murathime ni twakorwo tugitwarithio robega no kuhutio ro hanini maundu bado mambo bado thini wa studio tugukorwo twina Elijah Njoroge kana kururia ni MCA wa kuria mwena wa biashara ward kuria Ruiru ni tugukorwo twina muheshimiwa na Hassan Egicuhi nake ni MCA wa kuria Gataga. Muheshimiwa Njoroge ni worikitie gukinya na uguo ni bathi yage kura acenge ni agutukorera no tuguthie na mbere na gukiaraniria guku gutikire na kimandaya gutire na cuma ndotu guku no thumbi na ruhuo Maina Kihumo mucera wa bare ya mutaimeri ma wathani ndi wa Mwangi Maina ni awa tukiambiriria nyambe ngoroge kumenyithia uhoro wigie kana uhoro kanini na nigetha ukorwo ukimenya uhoro wigie wigithia kuria maundu magitigaririire na kuria ungigiteithikira wiraga haha ni gugutara na gugutwarithia maundu miena-ini yothe na ngorwo leo ni magacirithitio utungata makiria na njira ya kuruta kandi cia umemba wa Amika Visa Card. Kandi ino ira guteithia kuruta mbeca ATM-ini oro yothe guku bururi-ini na nja wa bururi. Roho ni ira guteithia kuriha indo matuka-ini ma supermarket, petrol station kana mitambo iria mitikirie mahurire kuhitukira 0729 333 kana ucere ruhonge ruria ruri hakuhi nawe. IRUA Amika Saving and Credit Plan Smarter Live Better ni horo wigi Amika Sacco makigacirithio tungata wao makiria na gukorwo mena nginya kadi ya ATM kana kadi ya Visa Card iria igukorwo gikuhotiria gukorwo kiruta mbeca thiini wa ATM ciothe na kuruta wira matuka-ini matiganite. Araniria nao nigetha umenye uria mugikorwo mugigiteithania. Riu hatikire rutanganja rikone ndanyita magatheti ni horo wigie guthie mwe kwa imwe na nigetha tukorwo tugikimenya kiria gikirirwo ritu na nigetha ngigicokereria tukorwo tukiania na ageni akwa ni tondu ndona othe ni marikitie gukinya rucini rwa umuthi na nigetha tukorwo tugithie wega no tukwambiriria na gatheti ya People Daily twambe tumurike kiria gikirirwo ritu hau na nigetha maria tugukorwo tukiamba kumurika tukorwo tugikigwa mugweto wa ageni aria magitucereire ndetha guthie karatathi ka page 1 tukimrike maria magikirirwo urito muno makiria na haha irakiuria irauga kana hena atongoria nguthi maego kuvururi-ini mundu ta Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Hassan Joho odomo na Wycliffe Oparanya atongoria nguthi na kuratuika maya gukorwo magithie kuhuranira iturwa cia ubunge. Atongoria ya meguthi na ngiaingi nginya mundu ta Peter Kenneth ni mwe waria magwetetwo ha ndeto icio ni ciekerirwo ritu karatathi-ini gakana ati njamba ici cia kiuteti cia gukorwo igicoka thiini wa ubunge kumana na mawega maria maragituika makiri bunge ni tondu ni wakiigwa nigetha utuike minister no nginya uthurirwo bunge prime minister kwanza muno makiria kiu nikio kiratuma ati andu aingi mende gukorwo magicoka thiini wa bunge makiria ria maramireria mata giturwa gia prime minister kana deputy prime minister na no wakiigwa nginya ma minister no marigithuragwo kuma bunge undu umwe na nini yao. Niu ningi wagithie hau ni ukuona mundu wi hau muthuri tukioi muno gwitwo William Ruto ahuritwo mbica hau na kuragituika riu Ruto ndaramenyekana mwena uria akiri kana ni agukorwo agitongoria no campaign o ni tondu wa maundu maigano na maria akorirwo akiari iguru ria mukuria Bomas of Kenya na maingi mamo marakorwo magikirwo thiini wa rivoti ya BBI. Leo kuragituika riu gutirakimenyekana na kuona andu aria makinyitaga mbaru William Ruto muno makiria ateti ona riu tha ici ni mahorerete kidogo matiramenya maukorwo makirora mwena uriku. Hau iguru ni ukuona hoigie bare ragithie na mbere kuri Ethiopia na Tigray na ni kururu muno makiria ni ugwithomera page 20 udumwe na jamba igwetwo Diego Maradona irakorirwo kihuruka na miaka 60 nirakorwo igikihurukio Argentina gukianirirwo ihinda ria thikũ 3 cia gucakaya jambeno.
Ketwambe tugeithio ni ageni aitu na nigetha kuma hau tukorwo tugikimurika maria twakorwo tugikihutio ro hanini. Karibuni sana nyabere munyitio geni muno makiria ni wega ni tondu anyu guka gukugwitu gutucerera tukobie nawe mweshimi wa Njoroge na nigetha ukigeithie mwirori no gitwire kuria wauma uria maundu magikarite. Asante thank you muno mwiroreri wa Kameme TV na njuge njitagwo Njoroge kururia MC wa Ruiru Biashara Ward na chairman wa committee ya migunda manyumba na physical planning Kiambu County na no ni chairman wa kiama kia Jubilee Kiambu County niyo twitaga Jubilee Chia Caucus na njuge Kameme TV ni arata aitu a Ruiru tumwirораgira muno makiria ndamenya andu a Ruiru othe ni maratuona na nitukenete muno na Ngai gutuhe rĩera rĩega rucini ruru na tuge Kihumo ni turakumisite muno mitambo-ini. Thank you sana. Na wagithio ni andu othe a Ruiru othe Biashara Ward na ni makiuga ndwiriga Ruiru ugitucerere ni ndioka kumungetia na mwesimu agacuhiri murata wakwa muno murata wakwa muno na ni njui kuria Murang'a no wira. Thank you mwesh. Yes, kwero atia Murang'a ndina uri murata. Wa mbere ni kugeithia mwiroreri amaritwa makwa njitagwo na Hashon Gacuhi ni MC wa ward ya Gatanga na ta hau kururia kigerera ri ni chairman wa Public Investments and Accounts Committee ni wa county itu ya Murang'a na itu twamukiri ikorobia raisire green rireketie kwirekia. Thank you sana. Thank you. Ni wega twina andu aria magireire murucini rwa umuthi tuko tukiaria maundu matiganite amegie uhoro wigie nginya ngirigaca ni tondu turaiguira twaro thiini wa county. Hindi atongoria marauga uhoro wigie ati mbeca iria nini muno ciagi gukorwo ikirihwo murimi tukorwo tukiuria nginya role kana itemi ria thirikari cia matura ni ririko no mbere nene he maundu twakorwo tukihutia haha mege mainie thiini wa gatheti ya People Daily ni twakorwo ngihutia maria mekireirwo uritu muno makire na kuratuika jamba nene na iria itaroneka ta ingicoka gitini kia obunge mundu ta Raila Odinga mundu ta Governor Joho mundu ta Wycliffe Oparanya maya gukorwo merekeire thiini wa bunge nginya Kalonzo Musyoka. Ngi woni waku ni uriko ni gucoka thi kana ni kwambatira? Asante sana njuge thengio muno na njuge BBI nio gitumi kiria kirarehe maundu maya mothe na tuge ati andu acio na tigwiciririo mareciririo no nginya marugame gite kia mubunge mundu kwenda prime minister mundu kwenda gutuika minister Kenya mundu kwenda gutuika assistant minister andu acio othe meharirie kuhurana ite cia ubunge mbere na ni tugakorwo tukihuranira nao ngakena muno twina Raila Odinga na aria angi thini wa bunge na njugi ati BBI ni kindu kiega muno na document yo ni njega ni acenjia maundu maingi muno na njugi ati kwini gukorwo na andu akuru muno andu mari kuo tene andu mendaga gutuika nene mekucoka kurugama gite kia mubunge tondu no makiende kuneneha na njugi ati wona bururi uyu wahitukia BBI mundu ukorwe mundu munene muno Kenya ni mubunge tondu no atuike kindu giothe na turugire gutuike duplicate o uguo thini wa county assemblies ati MCA onake no atuike minister wa county na atuike assistant minister na atuike deputy governor na ni undu uguo riu itisi cie guku thi hinya ni ucoketio guku thi gukira uri andu mareciragia hinya utigitwo kuri iguru uguo ni uhoro wa ma andu acio atene aingi muno ni mekorwo magituika abunge na njugi ona mundu gwitwo William Ruto kugana ndio na mawoni makwa tondu muni akiona na maitho make ndio na tare ungituika bado yegutuika MP onake tondu ndio na tangirwira gitigia president oke namba 2 oka namba 2 atuike opposition leader ngatuika opposition leader atuika MP already automatically athie bunge uguo eharirie gucoka bunge tondu niguo gukihana. Aya icio ni uria turagira thauriro rucindi rwa umuthi mweshimiwa no kiugo na mweshimiwa kururia ni arenda guthie bunge riu ni ta gutiga gite kia MCA tugaga the sky is the limit gocio the idiria wanyitukia gati karia winako ni wiriragiria guthie kiu kingi koguo meririria makururia ni valid maroneka ni jamba ni athiite na njira ria yagirire otoguo uga gitikiria gikuo gikinene muno thiini wa bururi witu ni kia mubunge kiriro wagirwo ri gukira kia president
tondu maundu maria maingi hinya wothe ucoketio bunge hinya wothe ona waigua ati Senate ni iratigirwo mahinya ma kurora mbeca cia counties hinya wothe uracoka bunge riu kiria kina bata ni guthura utongoria uria wina wigiririki thiine wa bunge citu tondu ona waigua ati ni turahitukia BBI maundu maingi muno marihitukirio o bunge riku o iyo na no wigue tondu ni nyona rimwe bunge te kona mikora na ndiguconoka ngigweta guo bwana kururia tondu tariu turari na bill ino ya kuhitukia mbeca cia kiria cia World Development Fund ikihituka Senate yahituka Senate yathie ikimakirikia the first reading, second reading, third reading yathie a National Assembly ni undu wa wiru wa gutura manyitete ka MCA na guku riu ukona riu ni marega kuhitukia ona ni marega guthie bunge ni yaga quorum nigetha mundu ndakaiguike ni araregire kuhitukia mbeca riu ndirakirigwo atiriri ni tugukimarugira ukina tumahekire nyamai nigetha magitikire kumihitukia riu kana tugwika atia no tondu ni ra entrenchiro thiini wa BBI ri riu no nginya tuma compel no nginya tuma force metikire gutuhitukiria mbeca tondu ni ndingienda uria ni safete DMCA itare na mayo makurutira muingi wira gutuike no uria hihi ingiaga gucoka tondu wendo wagatanga niyo makiri na sei ingiaga gucoka ri ucio ngiri nigetha ndakana meno uri ngimeno uri kana nyonekete tare wira ndutite ri ucio ngiaka neyo kigina giake gia kuhota kurutira wanjiko ki wira na kana no ngigicoka ndugagithii na mbere gutungata uri uragitungata ndungata na njira njega ati karima kangigia haria haito bara ndirakwira no thire kuhoya waziri wa barabara ndimuhoe nigetha oke andegekere karima kau irima ri bara na ndingihota kuguo ni turenda kuheo mahinya macio tondu wathure ni muingi niguo thegio ni tuguo tukiriria maundu maingi nginya uhoro wigie mundu gwitwo William Ruto munini wa president no mbere nene ngoro gikumenyithia ati Jinland Housing Development Company Limited ni endia oma a migunda mena mugunda mwega muno mwena wa Kirima Mbogo kilomita 25 kuma Thika Town na mwena wa Juja Farm athi broti cia Kirima Mbogo ni cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 150 nginya thogora wa ciringi 270 migunda ino yothe ina title deed andu a mbere 20 aria mekuriha cash ni makwihotanira free holiday kana makuru magitwarwo thigo kuria mwena wa Mombatha ya thiko ithatu urare matukomeri no tinde thiko ithatu ahotani aya magathie Mombatha na ndege na macokio na mugithi wa SGR Jinland Housing phone number kana ugenda kumakinyira na namba ya thimo ni 0742 819 000 kana 0724 252 828 wavici ciao kana wavici ciao iri kuria Millennium Petrol Station Githurai-kia 44 Kamite Road Jinland Housing Development Company Limited where plots are affordable. Thank you. Thie waranirie nao mahurire namba icio nigetha mukorwo mugikiaraniria nao tugithie na mbere andu ingi mareciragia William Ruto ni agakorwo agitongoria eno campaign niguo people daily irakiuga no riu ni kurariga ni mwena uriku ni tondu mateta maria akorirwo akiheana maingi mamo ni mekiritwo thiini wa mendekithia ma BBI woni wakwa ni ati ni uhoro wa maundu mamwe ni marekirirwo na njuge William Ruto na ti kuregana reganaga na BBI ni confusion yenda kurehe tondu ono uguo yari we ni ungiateithikaga muno tondu tariu andu othe murumirire na aria mamunyitaga mbaru ona ngiatuka no ugathuro 2022 ndangirwo ni ite cia kumahe mari othe ndangihota kuiganania ahe a Icung'wa a othe a Sudi othe ite no riu through BBI ena ite cia kumahe na njugi ati aenda kure confusion na gwithima kana ni munene na ni arahotire kuona ati ndari no hoti wa kutongoria no na hetuke tondu angihitia atongorie no na BBI hetuke riu ni ethira biu riu kire kiegana ni muthuri mugi muthuri ucio ni aronire ndangibicana na thirikari na ni aronire ona arangi mana bicana managwa na ni aronire ni ekugwa na ni aronire ahota gutuika opposition leader arakiona riu oke etikire na ndimurie kauna igua iko ingimuria o hau turi o gwiguithania na BBI ugwihana oke bado manyitana na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta tondu hena itinjiganu hau ciao mari atatu thiini wa BBI yaetuka hena twina president
tuna deputy, tuna prime minister na deputies, na William Ruto no atigwo arĩ o deputy bado athiĩ ta mwingĩ no eragwo no mwanake mũnini ũguo tuge nĩ ekĩte wega na andũ ake othe rĩu nĩ support BBI rĩu mathĩna marĩa mothe marauga meho mothe nĩ mareheririo na ĩkorwo no harĩ ũndũ ũngĩ rĩ mbiri yoka thĩinĩ wa bunge citũ no tũcihetũkie na amendment no twĩke amendment kĩndũ gĩothe mũndũ ekuona kĩna thĩna no andũ aingĩ makoretwo makĩaria ũhoro wa atĩ nĩ tũrongereire gĩtĩ kĩa prime minister na gĩtĩ kĩa igĩrĩ cia deputy prime minister na tumere ni uhoro wa mocio na tuge prime minister ni mwega muno tondu egutongoria ma minister marute wira nigetha president ati ukorwa akideal na ministers direct mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere no urore woni ati president aragia uhoro wa bũrũri mugima tio Karuiru akauga nĩ ngaheana thibitarĩ gũkũ na kĩ kuria tekũheana mekũigua marakara ũguo nĩ ũndũ ũguo tuge gĩtĩ kĩu nĩ kĩega mũno tondu ma minister ma Kenya makoragwo no nene mũno matikona mũndũ ramarora mena prime minister ũrĩkoragwo thĩinĩ wa bunge nĩ mekũhota kũrorwo warugama we mwĩbunge mũbunge Kihumo nĩ mũbunge rĩu arugama thĩinĩ wa bunge gwĩ barati njega nĩ kwĩraga minister wa barabara nĩ akorwo kũ bunge mena prime minister maũndũ mothe marĩkĩrio kũ yes thank you ingiuga atĩrĩrĩ ũkĩongerera no arauga kũgĩe na mĩario bado tondũ no arauga kũgĩe na mĩario harĩa tũrorete mĩario rete gũthira that is the truth ũcio nĩ ũhoro wa ma tondũ nĩ ngwenda gũkosoa hau hanini ingĩũka a bill tondu iroka a bill thĩinĩ wa assembly citũ tũtingĩheo kanya ga gũcenjia kĩndũ bona kũrũria mbia menye ũguo ona gaturumo ga T kana ga K tũtingĩcenjia yoka a bill no ingĩũka a report no tũcenjie thĩinĩ wa bunge citũ the other thing nĩ atĩ William Ruto nĩ mũndũ mũgĩ mũthuri mũgĩ ararorire arona atĩrĩrĩ nyamu ĩno ũngĩtuĩria ũrĩa kĩrĩa siasa citũ ikoretwo igĩthiĩ rĩ na nĩ wega kũroraga siasa citũ ona ũtarĩ na mwena ũrakĩegemea ũkarora atĩrĩrĩ hingo ciothe rĩ twarĩkia elections no nginya kũgĩe ka commotion kanini kana ona kanene gũgoka kĩndũ the opposition makarehe kĩndũ gĩtagwo constitutional moment atĩ no nginya tũcenjie gatiba hingo ciothe ithurano ithuranĩte ithatũ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩ haragia a constitutional moment kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga marehe kaũndũ kau rĩ nĩgetha tũtanakinya gĩthurano rĩ tondũ nĩ marambĩte gũkinyangwo mũno rĩ makagĩa na chance ya kwĩyũkĩria haha rĩ o ta ũguo mũthuri auga rĩ William Ruto nĩ mũndũ mũgĩ ahana president Uhuru Kenyatta na ahana Raila othe me harĩa marĩa igana marĩa atatũ gũtirĩ mũndũ tarageria gũkũnja ũrĩa ũngĩ na nĩ gwĩtĩkĩria thĩinĩ wa siasa akarora akona atĩrĩrĩ angĩtongoria the no campaign rĩ na waya angĩ marenda gũtongoria yes rĩ mũndũ wothe nĩ agĩa na kanya ga kwĩyumĩria gũka kwĩ mũingĩ gĩthurano gĩtarĩ kĩreka atĩa kĩrakinya wanyita no kũngĩtuĩka atĩ nĩ atuĩka gũtirĩ na mũndũ ũramĩbinga rĩ ĩgũthiĩ nyoe na reke ngwĩre okorwo kwĩna kaũndũ marekire ka bata na rĩmwe nĩ ngwenda kũrũria arorage akona atĩrĩrĩ rĩmwe kanegene ti koru mũndũ ũyũ makĩheria Waititũ rĩ takwĩ mũndũ warĩ na maroro maingĩ ta kĩrĩa ta ũyũ makĩheria Waititũ ũyũ arĩ ta magi na kũrĩa ta magi ũyũ nĩgetha kũgĩe na no ũyũ wĩhwangĩre muone wĩra noguo nĩwanyita ũguo nĩguo kũrathiĩ rĩu rĩ inegene rĩrĩa tũranegenire rĩ kana rĩrĩa rĩatũmaga tũnegene rĩ twĩ MCAs kĩndũ kĩa mbere rĩ tũranegenaga twĩkĩrwo thĩinĩ wa kabineti ya gavana nĩtũrekĩrirwo ugai nĩtũrekĩrirwo number 2 nĩtũranegenaga nĩgetha kũgĩe na mbeca citũ 5% nĩirekĩrirwo maũndũ macio mothe rĩ nĩ marekĩrirwo marĩa matararĩho inegene rĩrĩa nĩ rĩahũrwo wiki igĩrĩ rĩrarehire changes makĩria changes almost 80 thĩinĩ wa BBI koguo rĩ inegene tiriũru inekanegene kanini ti koru koguo nĩ ingĩenda ona tũgĩsupportagi mwena wa thirikari tũkarora at least nĩtũrabatara mũndũ ranegena na no twende gũkũgũrwo na a very strong opposition ona ko Ruto waĩkorwo opposition iri it will be a very strong opposition. Thank you mũno makĩria tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria maũndũ marĩa mekĩrĩirwo Ruto thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ angĩmũrĩka ngathĩti ya The Star maũndũ marĩa ĩkĩrĩirwo Ruto atĩ nĩ kĩrĩa Raila araneanire
kana ararekereirie githie nigetha Ruto akorwo akinyita baru BBI ni uguthoma thiini wa gatheti ya Star thiini wa karatathi ga kana na ga gatano kuratuika Raila Odinga hena maundu mamwe aranyitiriire no ni maramurire na nigetha nake William Ruto akorwo ringi akinyita baru BBI. Haya hena bica nene coretwo muno hau igie Diego kana andu aria maracakayaga Diego Maradona kuria mwena wa Argentina ni ukuona thiini wa gatheti ya Star maundu macio ni mekirirwo uritu na njira nene. Uhoro wigie Daily Nation ati BBI andu gukorwo kambe ya Ruto gukorwo ikigayukana kumana na mendekithia ma BBI na kuragituika riu kuri amwe mararigwo kana mathie yes manyite baru na kuri aria marakirigwo kana ni magukorwo magikiregana makorwo magithie mwena wa no. O ni thutha wa Ruto gukorwo makaya make maingi makiguo na gukorwo magikirwo thiini wa rivoti ni ya BBI. Mamwe maria akoretwo agitetana uhoro wamo ni uhoro wigie ruhonge rwa Vrithi gukorwo rukiigwo rungu rwa minister, uhoro wigie IBC makamishina IBC gukorwo magithurwo ni ciama cia kiuteti, maundu maria kana marakorirwo magiteanirio undu mwe no uhoro wigie undu ucio ngi wa gatatu arakoretwo akiendekithia ni uhoro kana araregana naguo ni uhoro wigie wabici kana nyavara wa cirirania ofisi ya Ombudsman na undu ucio ni uragikorwo ugikirorwo riu ndari koragwo ringeke akithurwo ni president toria kurari hau kavere. Undu ungi wikirirwo ritu thiini wa gatheti ya Daily Nation ni uhoro wigie mageria meru marakorwo makirurumukio ma kuhagura governor wa Nairobi Mike Sonko. Ni undu wikirirwo ritu muno makirira kuratuka mutaratara ucio ni gukorwo githie na mbere na kiumia turorete mundu gwitwo Sonko aya gukorwo agikihagurwo. IBC reforms uhoro wigie reforms cia IBC andu Raila Odinga maroiga matithirite ni amu undu uyu no ukorwo nginya ugikirwo kuria thiini wa bunge. Nona Raila Odinga ni akoretwo akiendekithia kugia na mogaruruku thiini wa kamiti ya IBC na agakienda mathiraya makorwo magithurwo ni ciama cia kiuteti na kuragituika maundu macio ti mathiru ona okorwo matina korwo magikirwo thiini wa BBI maya gukorwo magitwarwo kuria kundu gugwitwo bunge nigetha abunge makorwo magikame maogaruruku macio. Tukirekia na gatheti ya The Standard ati Raila aroiga we andu tuikuragituika ni arahurirwo cenga aroiga aca gutire cenga arahuritwo na maundu maria mothe marekerirwo thiini wa report ya BBI ni aramoi onokorwo ti mothe maria arendaga marakorirwo magikirwo hau. We ni arakiuga he bata andu makorwo magikinyita baru report ino. Koguo arakiuga we ndanakorwo agitwarwo ndumaini ona atia hari mogaruruku maria marakorirwo magikwo thiini wa kamiti ya IBC ruhonge-ini rwa Vrithi o undu umwe na ruhonge-ini rwa ucirithania. Ni arakoretwo agitetera uhoro wigie muno makiria kamiti ya IBC gukorwo igikwo mogaruruku na nigetha mathira makorwo magithurwo kuma thiini kana makorwo magithurwo ni ciama cia kiuteti. Hau thi ndirona atongoria matiganite au mambiriirie kuhurira ndeve kindu gigwitwo BBI. Hau ndirona Gideon Moi ciamani wa Kano ni arambiriirie kuhurira BBI baru na ni erega kuga ati no Quran na kirikaniro ciagirite igana kwa igana uguo na makimihurira maroiga gutire document igioke korwo 100%. Musalia Mudavadi ni umwe wale nao merutite na kuga ni maokoro makinyita baru amendekithia maya ni aroiga maundu make maingi maria akorirwo akiuga mekwo mogaruruku ni marakorirwo magikwo mogaruruku macio na uguo ndari na kihoto gia kuregana na BBI hindi ingi. Ugatuika maundu megie William Ruto namo ti mothe ati maratwikire makuingirwo thiini wa bill na riu ni kurakiriga kana ni aretia consensus kana kugie na miario. Riu undu uyu gutirakimenyekana akorora mwena uriko etikia makanitha nao thaici mahoreirio ro uguo nigetha mone mwerekero uria mekuoya thutha atongoria megukorwo makiuga kugie na miario. Uhoro wigie iturwa iria twakorwo tukiaria uhoro wacio 70 gukorwo igithondekwo. Senators marakorwo makeo hinya uria marakoretwo magitia undu umwe na bunge gukorwo ikiararamio ikiandandurwo makiria niguo kuhe kanya kindu gigwitwo gender. Tucokie ro haha
tukorwo tugikimurika twambe tuthie kuria Nairobi tondu Kiambu he kaundu mwirega gwika na mukiinukia gavana na kuo Sonko arorete mwaki ni tondu ya gukorwo akihagurwo uyu inyo mwana hagura gavana na mwena experience ya maundu macio ungiuga atia tungiuga ati kwagura gavana ti thako tondu ona thiini wa bunge oyo irahagurana gavana ni akoragwo na andu ake na gwitagia gukorwo na MCA maugite marutira Wanjiku wira andu maugite ati bia cia muigiti kuri uringi na no nginya icokio na ni dangerous muno ni wati munene muno gavana no one we ni urenda kumuninira muturire wake mugiane muno no tugia atiriri town ya Nairobi kana county ya Nairobi ti county ya guthaka nayo tondu ni ihunagia andu aingi muno thini wa bururi wa Kenya na niyo capital city ya bururi wa Kenya na tugia ati onokorwo Sonko athuritwo ni muingi angiremwo ni wira MCA yo mahuthagira watho na ni magirirwo kumuruta aikorwo ni manima ni monete ena mahitia oru ni akorwo ni marakimuigirira no tutekwariria muno ri ithako ria Sonko akoragwo nario tiria gutwarwo county ni ya Nairobi capital city ya bururi uyu tayo no wone kuma gwikirwo NMS gutiri mundu utaona na maitho make ona andu matekuheo peanuts magana meri igana ngiri ona matekuheo turano turia twa Sonko ni marona bara ni irathondekwo mathibitari na service yothe ni ironeka na gutina inegene na ni hakinyite handu andu makambia kugona county ici ngiyo ma NMS mao tondu riu kwina order nginya guku Nairobi na nginya Wanjiku ni arahe town ino gitio niona nginya muingi riu kwina niona town iyo kimingira niona raingira capital city uguo ni kuga MCs a Nairobi makinyiririo hau mari na namba yo tuligwa mena 860 namba ya guthako nayo tondu out of 120 mundu ucio ni mundu uinukite na 2/3 man 2/3 na ni tukwenda ona county iri ingitiga Nairobi muona mundu ni athaka nigetha tuike example to the others ni arutwo gitiini ta ithuĩ Kiambu county ithuĩ tutiamwarĩrĩirie twamurutirira muthenya umwe ona magoti mageria ona wageria andu othe mageria witu ni inukire na riu akoragwo mucii na tugikorwo na mundu ungi uguo ni no support MCA uguo maruta wira wao withina wa katiba ni wira wa oversight na ni wira witu kweheria governor na ne kuga ni thengio kwi muingi matuheire hinya munene muno o mathuraga mundu no matingi muruta na ithu ni tungi muruta na no wega muno thengio no kiongerera hau araugire ati ni aheirwo ndugugio Sonko aheirwo ndugugio agikorwo manga hindi iria magithire kuheana motungata mamwe ma Nairobi rungu rwa mutaratara wa NMS mahitia mekikire ukiambiriria thine wa Nairobi tu na thine wa tugithondeka counties tondu niĩ na kiambiriria ndieciragia Nairobi ni agire gukorwo ianda governor yagire gukorwo ianda national government tondu rino ni obica itu thine wa thi ngima riu ko obica itu thine wa thi ngima ni governor uragaragaria na guku barabara governor urahurwa mbica cia selfie etoro surely tundu tungi tutagiri guku tutamutongoria hau ni hagire gathina tondu Nairobi ni expect gikorwo ya da governor ndecirege no ithurirwo mundu tondu gugu ina mundu athuritwo ni thirikari nene nigetha mbeca cia Nairobi igathia to the national government na igacoka ikamanage ni national government county na ndingihirwo number 47 yagirwo guko county 001 icenjani na Mombasa uria gwathire hau tutimenya uria gwathire tondu capital city niyo kagirwo guko 001 riu ningi uhoro wa remove ya Sonko it's so political ni siasa tondu ni arakioneka ndari na mahinya ni ahereirio mahinya ma mbia ni ahereirio mahinya ma guthondeka maundu niki aragika hau riu hana flower girl ni kwa flower girl riu hana kairitu karia gokaga na tumahu ati ni tiko muhiki no karetio niko kena mahure ta koke tako muhiki riu guo niguo Sonko hana koguo riu tigana musara ra enjoy ri ndenda maundu maingi ra enjoy thine wa thine wa county ya Nairobi tugiete rusoni kwa angihagurwo na ihenya ri thaisi gutiri na munini wa governor ungithia atia speaker mena speaker ndeke ndi tukuka nigetha tutenderia hau tondu yagirwo kuma governor deputy governor then to the speaker yakinya hau ri national government ri no yo county ime manage
ina hinya ucio thini wa katiba national government nä tå gå ka tå rä kä rä ria hau na nä getha tå korwo tå gä ithä rania ndeto ici makä na twacokereria nä tå gå korwo tå kä må rä ka å horo wä giä MCAs gå korwo magä tuä ka oro nao o to guo mwecimia kå rå ria arakiuga nä metä kä rä tio gå korwo makä rå gama minister kana CC thä inä wa county å ndå å cio naguo å gå korwo hana atä a kå rä thirikari cia matå ra macio nä tå gå korwo tå gä kä må rä ka no ngå menyithia atä Penta Mabati Factory nä kambuni hetwo ngerenwa nä gå tongoria mwena wa wĩigithia wa real estate nä kambuni itongoretie harä å thondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kĩheo kĩa Excellence Awards 2019 ta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warrant ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warrant ya mĩaka 10 harĩ gauge ya mabati ma 30. Mena mĩthemba itiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve, Corrugated na mokaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi. Tia oda yaku na waheana oda yaku thutha wa thikũ 4 ũkorwo ũkĩreherwo mabati. Ningĩ no ũrĩhe deposit icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha mabati marehwo gwaku. We ũrenda kũrĩha na installment ndũrĩ na mbeca no ũrĩhe kahora na warĩkia kũrĩha ũreherwo mabati gwaku. Koguo kĩmahũrĩre thimũ kũrĩ 0700883399 kana 0711883399. Ningĩ no mandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Kũaranĩria nao hau ũkorwo wĩna ũmenyo wa ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩaka kanyũmba gaku wĩna mabati mataragũthumbũra. Twambe twĩkĩrie nĩ tũgũcokeria kahinda gatakĩrĩ coho tũthiĩ na mbere na kũrũnga ici ciĩgiĩ ũtongoria na ũthii wa na mbere wa bũrũri. Kameme TV. Get ready to crank up the high fives and get your smile on, because all of our DSTV customers from Compact Plus all the way to Access are getting 50% off Showmax when you add it to your DSTV account. That is definitely what I want. That's right. You get all of Showmax's incredible movies, Plenty. local and international series, Ooh. and kids shows Genius. at only half the cost, because the other half's on us. And what's more, they're all on demand, meaning you can watch when you want, wherever you want. To add, just download the My DSTV app, select Showmax on Us, followed by Activate Now. It's that simple. Get all the binge at half the price, with thanks from all of us at DSTV. Sisi ni Chelsea, the pride of London. Stamford Bridge ndo home. 6 times English champions. Kupata hii kama skiza tune yako, dial *811 *294#. When COVID struck, the healthcare giver was becoming the first line defense. After the public health measures had been overwhelmed, I was approached by Equity Bank to come on board and see what we could do to ensure the healthcare worker was protected to look after the Kenyans. We said, let us sit down and go through virtually everything that was available. What had been made locally was not fit for purpose. Most of what we were getting to see that was fit for purpose was imported. So we asked ourselves, as the supply chain gets strained because the world was in limbo with the long supply lines, what do we do to ensure that when we ask for these supplies as healthcare workers looking after fellow Kenyans, we can have access to them? We were able to have a symposium with over 100 local manufacturers, assisted through the Equity Group, to discuss manufacturing with the specifications that were desired. We suddenly had things being made locally here, whereby we could walk to the factory, have a discussion on why this is not right, on how to improve. And I'm grateful also for the team of the specialist nurses and clinical officers, because we would make many journeys to these companies to have a look at the material, to have a look at the production. We made things that I myself would comfortably wear to look after patients that have COVID. That to me, it's something that really Kenyans should be proud upon. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega.
Wegiritanie na Ginland Housing Development Company Limited. Aya nĩ endia mehotanĩire a mĩgũnda. Mena mĩgũnda mwena wa Kĩrĩmambogo, kilomita 25 tu kuma Thika taũni, ona mwena wa Juja Farm Athi. Kĩrĩmambogo 50 by 100 nĩ ciringi 150 nginya 250. Nakuo Juja Farm 40 by 90 nĩ 220 o nginya 270. Na mĩgũnda itũ yothe ĩna title deed. Andũ a mbere 20 arĩa mekũrĩha cash nĩ maratwarwo holiday Mombasa thikũ 3. Tũramaikũrũkia Mombasa na ndege tũmacokie na SGR. Hũra thimũ ĩno 0742 819 000 kana 0724 252828 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Millennium Petrol Station Githurai 44 Kamete Road. Kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ nĩ tũrĩkũrehagĩra tabarĩra njerũ ya BBI Express kwanjĩrĩria thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais anapotia sahihi. Nayo tabarĩra ya Kengei Live ĩrĩa ũrĩroragĩra mathaa-inĩ macio ĩrĩgũkinyagĩra o mũthenya ũcio kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ twacokereria nigetha tukorwo tugikirunga 2-3 tukorwo tugikiuma nigetha tukewange cina DJ Giant 254 akahinda magitwarithie nao makorwo magitutongoria kwigie kwivarita tugithi karatathi igakere na ihenya uhoro wigie ati mundu gwetwo Kinoti no aragithie na mbere na kwandikithia uhoro wigie macira meru maria makoretwo makiyumiria mwena uria wa Rift Valley makiria thutha ukorwo ati kwina mikana mieru ikoretwo ikiheanwo na andu magakorwo makiheo mikana koguo ti macira maria matene oni macira maria makoretwo magithie na mbere kwiyumiria thutha wa mikana ire yathie na mbere kuheo andu aria maraikara mwena ucio karatathi ga gatatu nako karauga uhoro wigie Ruto gukorwo ahana mundu utukanirwo ndaramenya ekurora nako thutha wa bathi ya BBI gukorwo igikura na gukorwo akirigwo auge yes kana akorwo akiuga no wari thutha wa mateta make gukorwo makimurikwo Raila na Mudavadi gukorwo makiuga ni maranyita mbaru kindu gigwitwo BBI na haha ni twari horo wigie ateti anene guko buruni ni gukorwo makierekera thiini wa bunge karatathi gaka na ndeto icio ni uguciona Musalia Mudavadi ari umwe wari ona ukora atuika maya gukorwo makirora thiini wa bunge. Karatathi ga gatano ni horo wigie timu ria igukorwo igitongoria maundu megie BBI thiini wa counties ugithi karatathi ga gatano ndeto icio ni njikirire uritu na njira nene andu aya kwina andu 16 marakorirwo kana mathuritwo na aria magukorwo makinya vara mihango eno thiini wa counties marihuraga rivoti kuri thirikari nene na marirutanagia wira na machifu sub county na county commissioners na ginya governors nao makorwo kana makaheo wigiriki wa gukorwo makiaraniria na MCAs ao uhoro wigie uria mekunyita mbaru na makuhitukia bill ino yarikia guthie thiini wa counties kauga tongoria matiganete hau uguo ni magukorwo magigithie na mbere gukorwo makiyumiria kuri aria maratarakĩmenyeka mekurora mwena ũrĩkũ no ihinda ria gugieterera KEBS gukorwo ikiuga maski mwiri irathondekwo itikinyanirie ikiro na uguo gukorwo ikirugamia amwe aria makoretwo magithondeka maski ici aundu mwe na indo imwe cia kwigita corona thutha wa gukorwo itirakinyaniria ikiro etikia makanitha na gukorwo magiuka na mitaratara mieru ya kung'ethanira na murimo wa COVID-19 turikie na haha hegie mateta maria maratuikite ati mekuo mwana ukuite kumana na COVID karatathi ka mugwanja ni mamaheni na ni thutha wa uthuthuria gukorwo ugikwo ni horo koretwo ugithiurukio thiini wa nenda-ini cia ukinyaniria na kuragituika ni maheni gutire kamwana ka miaka 12 gakuite kumana na corona mwena wa COVID kari kagithukuru na horo wigie Kenya gukorwo ikigathiririo horo wigie ugendi na he jamba iretwo Fred Finn ni ya miaka 75 na athiete mavururi makiria maigana ria 50 nginya akaheo ngerenwa ya guthie mavururi gucera na akiuga Kenya ni kwega uhoro wigie maundu megie ugendi tucokererie na ageni aitu
na nigetha tukorwo tugikiinekereria he handu ngwendaga tuhutie handu hegie MCAs gukorwo magituo CC yes na nituramenya MCA makorwo makiruta wira munene muno makiria wa gukorwo makirora uria mirutira governor ya wire hana o toria senators nao makoretwo makinya vara mihango ya counties riu kuri ndu marakiuria atiriri uyu ni atuo minister kana CC na no MCA na no wagirwo gukorwo Kenya vara mirutira ya wira ya governor guguthi atia dawo ikio muko ni governor tondu ari korwo ari CC wake thank you muno ona tuge ona igwa kwina governor ni kuri watho utumagirwo governor ni matumagira watho na ona county assembly no tumagira watho no tuge ati umuthi ni uko na thina munene muno thine wa bunge undu wa mbere twathurirwo na tutiheagwo ciringi ona imwe ona kugurira mwana thwiti ucio ni undu wa mbere uguo thengio kwi BBI ni undu wa MCAs othe kuheagwo 5% ya mbia cia county undu wa keri ni ati ingirugama thini wa bunge umuthi tau ni chairman wa committee ya migunda na manyumba na urbanization na muthufari Kiambu County ingiko DMC na ndenda kuria horo wa bara kana wa thibitari minister uria responsible mena chief officer na directors matire thini wa bunge matina igwa no chairman wa health okuoya kiuria giakwa akamorie acoke oke atwire riu process yo koraga kaundu kamwe ka ndiru nako mweri mugima tau ni tuheanaga 14 days tukaheana 21 days riu kaundu kanini kararia process ndene muno no angikorwo nie MCA wa biashara ward ni ndaheo minister wa migunda for example riu ndi chairman county ya Kiambu god CC the minister na kemwecimu uyu na haconi niwe MCA wa Juja oria kiuria ngurugama hau njokie na ndatuithire na ni wega muno no riu urugo kana megwikio box gatiri mathaa magwikio box department ya heo mbeca assembly ni koragwo na budget rumirira budget no thina mbere uria kwagirire oguo ni tura support CCs mauma thine wa MCAs yes koguo tukiinekereria koguo ni muranyita MCAs hakuhi othe ni maranyita baru BBI othe mundu ambie thomere nigetha haha ti haria mundu athomagirwo kana ati kama kururi amesoma mimi amenisomea mingi nie ndithomere kururi ethomere ucio ngethomere nigetha ahote guthondeka decision yake kana itua riake we personally no kuringana na uria ihana BBI in totality horo-ini wa MCA no nirorete maundu maria tani ni mwenyewe ona ngirora nenda-ini cia gukinyaniria maria ndurite ndirire itagwo independence ya assembly kumana kwi executive tuheo mishahara itu kuma tweherie mishahara itu kuma kwi governor tutige kuheagwo mishahara itu ni governor number 2 tuheo ward development fund ndurona kindu gicong'i na kindu kiuru ta mundu muthure na nginya mbeca cia mathi kwacokaga muhuko mbeca cia guthondeka bara no acokire muhuko haria hari gathina no acokire muhuko kana thi akahoya kwi mundu ngiretwo governor koguo tuhetwo mbeca citu iria gekiro thini wa gatibari that is very okay heto undu twire tu ingira kugweta twa mwisho hena uhoro wa kuheo thirikiria mushara witu ni ungireherio kwi governor tuthondekerwo nyamu itagwo County Assembly Service Commission tere kora Parliamentary Service Commission ituheage mishara ithu turi othe twi hamwe wona chief of kiria clerk witu athondeka budget itu ri agatwara gwiki gwi County Assembly Service Commission ikatuheaga mushara tutige kuheo mushara ni uria tura oversight ta imagine we ni uheaga gya kuria na ndirakwira ndugwika uguo kara karia kaheaga gya kuria niko ndikarume ndu kuona ni hakorwo na gathina hau koguo no nginya turore na BBI he kaundu kamwe gwenda turore ithuothe bwana kururia kamwisho ni turenda kunominate ite cia tumia ni undu wa transgender ndire urithia tiri to ndarwa nyamu yo hwai ite ciothe eri cioka 360 ite thini wa bunge itu haya in a worst case scenario tungiaga mutumia ono mwe wathurwo ri tunginominate atumia igana igana ria mirongo iri koguo ukuongerera 360 wongerera tu 120 nigetha makome athanda
bunge no ikorwo ikiundu gikorwo giundu fani ikorwo na 457 members na niguo ndore hau kururia nigetha tumenye ura tuhangicenjio nigetha tutikae gukorwo na abrupted parliament twahota guthia parliament kasarani na tuwega thank you ndenda turekerie na njira ya gutwira atiriri biashara ward ri maundu maikarite atia mitungatire ya kaunti muraruta wira na njira hana tena ni atia mwikite njokire ndo biashara ward gatho ruiru ni undu wa gukihe chance ya kumatungatira tamu ino na ni kurikia turarikia tamu na ningenete muno tondu maundu maingi maria twamereire maria ndaugaga haha twi nawe kirugama wa mbere twakire thoko ya milioni 300 na ikirika na andu methiini wa keri thibitari ya Ruiru District Hospital ni turakire ward cia gukomwo ni andu 150 beds na neo irarikio ni tukumehingura Dithemba ino Wataram Road tugite tugekira rami turitegiite andu gwa gitamba ihinda inene muno nayo ni kurikira rika section ya mwiso ya gwikirwo rami na tuge ni ndenda kwira andu a biashara ward ati kuma riria Ruiru yombirwo matute magigitwo ni kindu gitagwo kiharo gya guthakira na njuge Ruiru Stadium nene ni chairman wa committee ya municipality ni turekirie mbia cia World Bank milioni 300 uguo ntuko tugiaka Ruiru Stadium irakwo na tuge carpet iyo hau Ruiru ni kweherio toro kihunguro andu mathakagire hau undu ucio ungi ni ati ni turekira fire station jeru thiini wa Ruiru Stadium na tuge barabara ya kuma Kiambu Road ya kuma rio tauni guthie Tatu City na kukungi andu mamenyetia county government ya Kiambu ni ya national government ugo muona marima matikahure Njoroge matikahure governor mamenye ni andu acio angi magire ne kurio na njokire andu ngatho twi hamwe muno na andu memenyere murimu wa COVID-19 andu ma sanitize na makoma gikira mask mari othe na mutigakuhaniririe na misamanio nyihanyihe aria meguthi kanitha ma pastors marore horo ucio nigetha oguo tukoretwo Ruiru ni muwi tuko turi ingi muno na tukoretwo Ngai agituteithia tikoragwo na cases nyingi muno uguo tuthie na mbere ni kuiga Ngai mbere na ngethie mutumia akona ciana ciakwa to ni manyo na TV ni na family asante sana ndikikururia ni kugia kanya ni wa mbere ngucokeria ndo gatanga ngatho gatanga ward ni undu wa kuhe kanya ga kumatungata nie ngiriu ti angicokerie Ngai ngatho na ndimacokerie ngatho tondu nio maheire kanya kau tiga nio ona hanjikarite thaa ici ndingikinya ho number 2 ndiyakena tondu nindakoretwo ndiriririe muno uhoro wa kurikia thibitari itu ya Kirwara health structure aturaga hau na no njokerie governor witu ngatho tunyitanire nake turorete kurikia thibitari kiria nyumba iyo ni tondu ucio ni undu uraturaga tugia muno wa keri no tugeretie kurora gatubara twitu na tugatethania na mheshimiwa witu MP Ndweti wa Ngugi na tukageria kurora farasi itu uria cingiagira ni tondu no twage bara mwena uyu tucikore mwena uyu ungi kana toguo mwikaga kururia na koguo utongoria rire uthuritwo unyitanite andu ni monaga maendeleo koguo ni ngatho ingicokia kuri andu agatanga na ndimere tondu ni kurikiria turarikiria tamu tukumarutira wira nginya ndagika ya muthia mangikona ni wega matuhe kanya kau ringi ni magatuhe na no tumahoe magie no kiririria nigetha tondu twakiheo ward development fund ri riu tukwata kumarutira wira na njira njega koguo mahoya maitu ni ta makinyu moria tuturite tuhoete ward development fund koguo ni ngatho na ni ngugeithia wa mheshimiwa wakwa Ndweti wa Ngugi na murata wakwa wetagwo wakiri Edward Muriu na geithie waheshimiwa othe Murang'a na Gatanga ndimere turutire muingi wira nigetha tukajanjwo kuringana na wira uria turutite thengiu muno na Ngai amurathime ona family yakwa mama Alan na ciana ciakwa haria mari magithika muno ndimatigire rucine tene muno nigetha make sure ni ndoka nigetha tucire hamwe na inyi thengiu muno ni wega muno makiria ni tondu wanyu gukorwo mugiuka ni twakorwo tugethie oro wega na ni njui tondu giki no kiambiriria no tuguthie na mbere na inyue ni tuguthie tukimwitaga maita maingi nigetha tugethie na mbere na gukimenya uri inyue mukuria ground tondu inyue ni inyue muhutanagia na Wanjiku muno ni inyue ati wathie kaundu rucine no uraga kuringaringirwo murango tondu mutiagithamire nginya birthday baby shower doni thank you muno makiria murakiruta wira mwega na ngoro gikuririkania ati Amika Sacco riu ni magacirithitio tungata makiria na njira ya kuruta kandi cia umemba Amika Visa Card kandi ino iraguteithia kuruta mbeca ATM-ini yothe guko bururi-ini na nja nginya wa bururi
niraguteithia kuriha indo matuka-ini matiganite ta supermarket, petrol station kana mitambo iria mitikirie. Uhoro makiria mariria kuri 0729 333 444 kana cere ruhonge ruria ruri hakuhi nawe ruothe rwa Amika Sacco. Amika Saving and Credit Plan Smarter, Live Better. Thengio muno makiria uguo niguo maundu magikarite gukwa Amika Sacco. Thio kiaranirie nao kimenye uria maundu magikarite. Mutigithiete ni tondu kwina kwibarita na ni hindi no nginya tukinogore kidogo. Na joke ngikumenyithie wange cia tana kiigira kuoya mwaro. Kwina kivindi kia bata muno makiria kireto BBI Express goku gwa Kameme TV kire koragwo ki live muthenya wothe kuma Sunday no turathi kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2:30 cia utuko. Kiumia giki tugakorwo turi na ageni acio na hau hena mheshimiwa Catherine wa Ruguru, na hena mheshimiwa Paul Koinage, na mheshimiwa Gojiri wa Bugu, mheshimiwa Gathoni wa Musoba na mheshimiwa Kavinga wa Thayo. Ano tugakorwo tukinyitana nao muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 1:30 cia hwaini nginya thaa 2:30 cia utuko, na nigetha tukorwo tugikimenya maundu megie BBI niki githiini wa BBI kagubacika mwana kia twagirirwo kumenyita mbaru niki ugakorwo ukiheo kanya ga kuria ciuria no ugakorwo wina kanya ga gukorwo ugitaukirwo ni maundu matiganite ni tondu no akiona hena atumia hena arume hau ni ugakorwo wina kanya kega kwambiriria muthenya wa Sunday rucio ni Jumamothi turuge Sunday. No akigwa atongoria aria twina guku ni makiugwo nao ni marenda MCAs makorwo makiheo kanya nigetha mokioro nao turune ici tukiri hamwe ni ngire ndege. Haya kwibarita niyo turagithie ndono DJ yagika twarogwa ha chiki ndikimenya gogo ni kuga atia no ngawitia ni gutukania. Haya niyo tugukorwo tukinyitana na wangici na DJ Giant 254 tukorwo tukibarita na haha ngwiraga ni kuruta twaraba ici twamikanye wikire twaraba aria mekiraga arumeira mekiraga ici nditu macigethi nigetha tukibarite hecimio matiriete reke negererie DJ mwena ore.